Mĩhang'o ya umuthenya tau barabara-inĩ ĩno ya Gakere nĩ ĩrarũgamĩte kwa ihinda thutha wa wonjoria kũrũgamio nĩ thirikari nene kumana na wĩingĩ wa andũ barabara-inĩ ĩyo. Na rĩu onjoria aya marĩrutagĩra wĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ kaba kuona rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa. Rĩ gũkũ handũ ha gũkorwo tũikarĩte nyũmba tondũ at least nĩ ũrĩkĩonaga cia mũtu ũkaga gũkorwo ũkĩhoya. Ũkĩrora tũikarĩte mĩciĩ wiki mĩeri 2 na wiki 1 na twenda gwĩtĩkia atĩ twaingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ rĩ no tũgũteithĩka at least tũkĩoneka mũtu no ũkorwo kũrĩ kũraihu mũno na taũni tũtikuga nĩ gũteo no nĩ tũkwenda kuga no tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũkĩigua ihoya ritũ. Maugĩte atĩ nĩ marakoretwo na kĩgiĩko kĩnene gwa kahinda kau marakoretwo mahingĩte wĩra. Koguo andũ no moke matũtega matũgũrĩre, twĩna iratũ, twĩna nguo, twĩna indo ciothe, na nĩgetha andũ aya othe at least makĩone kĩndũ gĩa kũrĩa thĩinĩ wa mĩciĩ yao, tũtigathĩnĩke rĩngĩ, tũtikwenda gũthiĩ kũhoya, no njokia ngatho harĩ thirikari. Andũ-inĩ ha mĩeri ĩrĩ tũtikoretwo tũrĩ wĩra, na nĩkĩo ona twĩkorete gũkũ nĩ tũraigua tũgĩcokia kĩria county government ya Nyĩrĩ ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtwĩciria. No thengia ya gũkorwo nĩ mekũhingũra, kwĩna mĩtaratara ĩrĩa no nginya maige nĩguo metĩkĩrio kũruta wĩra nĩ mũnini wa commissioner wa county ya Nyĩrĩ Joseph Mwangi hamwe na thirikari ya county ya Nyĩrĩ. Tũhotete kũmaka kĩharo gĩkĩ harĩa mũhũri wa biacara arĩkoragwo na harĩa customer ciao irĩthiagĩra, twĩkĩrĩte maĩ as a county government na nĩtũkũmahingũrĩra cioro, na koguo tũra insist makĩruta wĩra wao gũkũ marũmĩrĩre mawatho marĩa makũheanwo nĩ Ministry of Health. Gwĩthamba moko no must, sanitizer no must, gwĩkĩra mask ta ici no must. Wona ndoka thoko kũhĩtũkĩra gũkũ ũguo ngĩka supervision yakwa ngore mũndũ ndarĩ na mask amenye rĩu kumagia hau ũguo ona no hinge kinya thoko ĩyo. Koguo nĩ ngũkorwo very strict na nĩ ngũteithania na andũ a county government, enforcement department amwe na borithi makĩria kuona nĩ kĩharo kĩhũthĩkaga na mawĩra maingĩ ta mĩcemanio makerwo matikae gũikara kuo ta megũtũra. Wa mbere gũkũ gũtirĩ gũita tĩri, gũtirĩ kũrehe mahiga, gũtirĩ gwaka onakĩ. Gĩkĩ nĩ kĩharo gitũ na nĩkĩo tũrutagĩra twĩkagĩra mĩcemanio. Hwaĩ-inĩ mũndũ arehe mĩarĩro yake, hwaĩ-inĩ gwatuka no mũhaka mũndũ ũcio oe mĩarĩro ĩyo yothe athiĩ kĩrĩa gĩothe uma nakĩo eherie. Ndĩrenda ngĩrora kĩharo gĩkĩ thinacara Ngai koragwo ũkĩrĩ ũmũthĩ gĩtarĩ oro nakĩ. Rũciũ rũcinĩ magoka. Tondũ right now gĩtirahũthĩka na mathako kana mĩcemanio. Koguo agĩsuggest ũguo na tondũ management ya COVID-19 ĩrĩ under national government na Ministry of Health arakĩra DCC manage movement ya andũ acio. Kuma barabara-inĩ ya Gakere onjoria rĩu haha niho marĩrutagĩra wĩra na mwĩhoko wao nĩ atĩ arĩa maramagũragĩra rĩrĩa mekũrĩa bara-inĩ nĩ mekũmarũmĩrĩra kinya gũkũ handũ-inĩ ha Inooro TV the county ya Nyĩrĩ. Njĩtagwo Martin Mũnene.